Itora rĩrĩ rĩa New Jerusalem mundu angĩracerire gũkũ mĩaka mĩhĩtũku, mbica ĩrĩa ũratũnganaga nayo nĩ ya rĩu, mũgarũ na Jerusalem ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa yoĩkaine na maũndũ mega, kuona hau kabere itora rĩrĩ rĩretagwo Mombasa ni ũnyui mwingi wa njohi. Tumeathiriwa sana na hii pombe ambayo kwa jadi imekuwa ni changamoto kwa wakazi. Tumepotolewa na wachana na vijana wanaume, tukakaa bila watu wanaendelea. Mugarurire wa mitugo no nyihi wa uhuthiri wa njohi niguo rugucungiririe itura riri kuheo ritwa rieru riritarũrirwa kuonania kiambiriria kieru kuri aikari itura riri kuona njohi rathararitie miturire ya aingi makiria mbeu njithi na kumatua igege guko aingi makiaga nginya uhoti wa kugia ciana riu aria magarurukite magitaririo ria miturire yao igacirite. Nimetupa miaka yangu 7, nimetupa bibi na saizi nimerudisha bibi. Hata saizi masista yangu, mabrother zangu hawako. Walienda, tumebaki watatu, tulikuwa 10. Juu ya nini? Ya pombe. Asubuhi hatungeenda kazi. Unaamkia umebakisha 50 bob, umebakisha 100. Hizi pombe alamu zimetumaliza by the way. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte ũnyitanĩri-inĩ wa nyumba 10 na atongoria makanitha marongoreirie kũnina ũhũthĩri wa njohi kaimana itũra-inĩ rĩrĩ, ngwatanĩro ĩrĩa rĩu ĩciarĩte matunda kuona na arĩa magarũrũkĩte matuĩkĩte nginya atongoria kanitha na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia biũ, ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ mũtungatĩri Francis Wanjohi. Kupitia jitihada za wachungaji na maombi na vituo vya pombe vikapungua, jina la mahali hapa limeweza kubadilishwa. Mũbango ũyũ wa kũhukia ũnyui wa njohi nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ aikari hamwe na atongoria nyumba 10 gũkũ makiranĩra nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na kũnina njohi nĩguo gũkũria itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, ndĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi. Hayo mengine nitawaambia baadaye.